Ahuri biacara ya mikawa na ũgendi mwena wa Malindi nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ Akenya kũgeria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ macoka thĩ. Ũgendi nĩ ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, arũgamĩrĩri a mĩkawa makiuga korwo Akenya no matĩye watho mũrimũ no ũcoke thĩ nacio biacara icokererie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The problem is becoming more in Kenya than in Europe. This it worries us. UK works good to reduce and now they are banning Kenya and travels to Kenya. USA is doing the same. We hope Italy is not going to do the same. So we need, of course, a prompt reaction of this third wave, especially from the people. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩkawa mwena wa Malindi ũndũ ũmwe na gĩcũa-inĩ ikoragwo ciĩhokete agendi kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũhotomete kumana na kĩng'ũki. Arũgamĩrĩri makiuga agendi arĩa nini maroka nĩ maretigĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ kumana na mũhũthia wa Akenya kwaga gwĩkĩra irembeko. I think in a strange way the coronavirus, because we haven't been able to travel overseas, it's actually let people learn how incredibly special Kenya is and how much we have to offer here in our own country for people on holiday. And so for us it's actually really been a bonus because it's let people come and explore what a wonderful part of the world we are. Nĩ mĩkawa gũkinyĩria rĩu marahoya Akenya kũhĩmbĩria ũgendi nĩguo gũtigĩrĩra sekta ĩno ndĩnahotoma, makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩranĩra na gũtirithania nginyagia rĩrĩa mũtũrĩre ũrĩcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The battle is long and now Kenya is on the spotlight of all the world because they now have to react. Otherwise we will have next month other countries reopening because they worked well and their people respected the rules, and we remain empty without tourism, and this can be a very big shock. Right now we are depending on tourism from Nairobi. So with the lockdown, the tourism has come almost to zero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.